Iceera rĩa mũtongoria wa bũrũri na makĩria bũrũri-inĩ wa Congo na nĩ atĩ iceera-inĩ rĩake rĩa duko ithatũ bũrũri-inĩ wa Congo nĩwe president William Ruto nĩ akĩgĩte na kanya gũkorwo makĩaranĩria na gũikara thĩ na murunawe wa bũrũri wa Central Republic of kana Central Africa Republic nĩwe president Faustin-acrhangeof na murunawe wa Congo Brazzaville kaanya hingo ya gĩikaro gĩkĩ ni mara ni ili kani mara ili ya zira isi ya gutigiri la tegitaro geke nige kuro wiki hada wega na makiria dugu gatagati kamfruri maya meri. Ripoti hiyo igi iceera rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa duko ithatũ na makĩria kũrĩa bũrũri-inĩ wa Congo nĩyo ĩragĩtuĩka mweke tũgĩkorwo tũgĩikĩrio oro hanini no ĩndĩ ĩngĩkũririkanie no gĩthiĩ na mbere kwaranĩria nani na makĩria ũkĩnjokeria kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndagĩkorwo ngĩgĩkũria hihi woni waku nĩ ũrĩkũ we nĩ ũrakĩnyitanĩra na rĩtana rĩa kana rĩa mũtongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ya gũkorwo makĩũngania thaĩri milioni 10 cia gũtigĩrĩra nĩ magĩkorwo makĩhamũrithia wathani ni President William Ruto Kenya ndikĩrwo kĩnjĩra woni waku ni ũrĩkũ mũrũgamo waku ni ũrĩkũ angĩgĩũka hau no ũkĩmũhe thaĩri yaku nyandĩkĩra ũkĩnjĩra kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook ni at Mũthingi TV ona ũngĩkĩhiũka nginya kũrĩa kwa Instagram na Twitter tũkĩrĩ kuo ona namba ya WhatsApp nĩ 0707 4742747 wathikĩria ndũmĩrĩri yaku hau nĩ ngũgĩkorwo ngĩgĩkuona na ngĩkorwo ngĩgĩgũtambũra no ĩndĩ njĩtĩkĩria tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini ndũgathiare mĩtambo ĩyo nĩ amu nĩ maingĩ tũrĩ kũharĩirie gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwaĩ-inĩ.